Sky Cable TV Kenya. Beyond the real. Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kuri ciana ciakwa Munyoni Wendaga tena ndoga kengeta tanguku Sika Urata mega tuike itiyari Ando ayoro na lino Matete misi miki Eto se ositi jaga uyo ike matona baba Kaniwe jaza yako Rufaru rako mwendo Asiyangene mwingi wagathagu Ike nasi yako nawe wiki Kaniwe jaza yako Rufaru rako mwendo Asiyangene mwingi wagathagu Ike nasi yako nawe wiki
wendo waenirio nikimwana ugithio kithima itwatigana nawe muno gutiari rumena wendo waenirio nikimwana ugithio ini wanjiraga chuke nyona bisa na marua iya mwana urona naike mwejaga odare kumena orya kina tamuruthi uri aga mathari gonya masiarema utikuruganirira tondu guku ni tauni na ndikiona muda ithuri giagwitingiria tweterere itwa ria Ngai no ririkane wasitari na mũhuru ndĩkĩaga gũgũtigĩra no mbicera ya Mombatha igetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ itwe ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera ũrata ndikwĩgũmĩra no kũinũka ndĩrainũka ũkũndekere ikũnia thiĩ ngĩonaga wona moka nĩngũinama mũmumunyane wasitari na mũndũ ndĩkĩaga ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ inene ngĩĩrĩra ngũgũtũĩ ya ndino ya wendo ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ inene ngĩĩrĩra ngũgũtũĩ ya ndino ya wendo ndakinya Mombatha ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ kũraya na niĩ Samindũra yetereire mbũgũtũ ndakinya Mombatha ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ kũraya na niĩ Samindũra yetereire mbũgũtũ gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ tũbangĩtwo ikibebi betana natio gĩcitiga wothe mũthiĩ-inĩ Mombatha gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ tũbangĩtwo ikibebi betana natio gĩcitiga wothe mũthiĩ-inĩ Mombatha ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ inene ngĩĩrĩra ngũgũtũĩ ya ndino ya wendo rĩrĩa warĩ mwerũ wenagio na mũcere agĩtwo madamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka oire Ngai nĩgetha Jesũ tuĩke wakwa ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Jesũ tũikaranie
mũirĩtu mwena mweneriwa Tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka Tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka Oire Ngai nake akĩhe kabuti Muoyo rĩngĩ ajoherie kamũrĩngĩti Mabakuranira na ndukagurire kariko Ikona mũirĩtu mwena mweneriwa Tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka Tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka Karibuni sana leo mathiĩte na mbere kuingira thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ ya Sky Cable TV Kenya. Ngai wa moya mũrathime na mwende mũno. Mbere mũnyitĩre mũgeni ndĩmwĩre karibuni sana. Ndĩramũkaribicana na ũgũthutha wa hema njũkĩte mũno. Ihenya o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa nĩ mũthiĩte na mbere na kũingĩra no ũndũ mũrarega gwĩka nĩ gũshare na gũtagi biũ andũ. Ũcio nĩ mũregete biũ. Na ndĩramwĩra tũratigĩrĩra maũndũ ma mambura. Nĩtũraingĩra Januari nĩ gũthira ĩrathira by the ĩtigĩtie thikũ 54 nĩguo Januari ĩkorwo ĩgĩthira. Woguo tigana na maũndũ ma mambura rĩu tũcokereirie kama kawa gũthiĩ na mbere na gũtagia andũ na gũshare biũ ũcio mũrona kĩndũ hawetwo mũndũ wĩtwo Kang'ethe Junior nĩwe ũratũringithĩria nyĩmbo ũrĩa kwagĩra tuna mũndũ ũngĩ gwĩtwo njamba ya kĩnanda nĩ andiũ ũrĩa ĩtagwo rĩtwa rĩayo nĩgũkorwo yũka gũtwĩra ũrĩa twĩ nake thaa ici nĩ mũndũ wĩtwo Kang'ethe yani na nĩ mũigua aratũtwara wega biũ wega ta wega Elizabeth Mwangi Nana gũkwĩra nĩ ũrirwo nĩ umagia mũndũ iyogo Seng'oko na ng'ongwaga atuĩka nĩoro nginya kwa mwendwe Gĩkũyũ na Ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata Ũndũ wendete rĩo kĩndarĩ ũndũ kana kĩndũ atakĩmũhe Karaga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga Na tũmaica tũthaka simpo atumaga tũandimaya Gĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkahute harĩa wahutagia nĩo mama kahorera Keza wakwa Beni na mũndũ wĩtwo Maina Once Marco Ũndũ mũtekĩte no gũshare na gũtagia andũ ndionete na mũndũ ona ũtwĩkĩte ũndũ wĩtagwo tagging tiga mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Mwangi ndona nĩ anitagĩra andũ Rĩrĩ kũniĩ ndekire ũkĩrema kwarĩrĩria Kĩndigo tarĩ kwa ĩrima no kĩriganĩrwo nĩ niĩ Ndoya nderu na mĩbuto atumia mũrĩro juu Ndo nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria Ndoraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga Na tũmaica tũthaka simpo atumaga tũandimaya Gĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkahutia harĩa wahutagia nĩo mama kahorera Rũkwaro ka watuko na mũndũ wĩtwo Maina Once Marco thengio mũno ndĩramwona me mĩtambo-inĩ mũno no ũndũ mũreka nĩ kwaga gũshare na gũtagia andũ biũ Nĩkĩ mũgũtarĩte ũguo na Januari Anda mwetigĩtie thikũ 54 Karibuni sana Yetagwo mũndũ wĩtwo Kang'ethe Junior in the house na ũko nĩ wa Sky Cable TV Kenya mwogo mũtheri Oye Sitima kuonorirwo tigũkũra kayo taririkanaga Ciranĩro njĩragĩra ũrĩa wĩendete ũkeninĩra Ĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩ ũtwaranĩria Na nĩ gũkiranĩrĩria
na kumanagiriria Toragani mwendekana Pira kamisi maria tuekaga Natumaisha tuthaka simbo Atumaga twadimaya Ikithura ujokerere Kumagwo ni ucokagwo Ukarutia aria wautagia Iwa mama kahorera Karo Madipo, thank you mwana kuona imetapa ino yule blessing. Asante sana Simon HPL, happy birthday daddy. Ndro no muthu ina birthday utwire haria tukumirengera nyamu ya itagwo keki. Happy birthday daddy, happy birthday to you Simon HPL wa Mang'ang'uri kana jeshi dere muciane thengio muno mundu witwa Simon ndakona imetapa ino ona kamwana ka mundu witwa wa bose kore mwana wa Germany ona kaonye nekena kideta wa birthday. Happy birthday to you people, to you all. Nimo iwandaria githugu. Ijaria makeria wa hau niko hitana. Kangethe tuthie na mbere. Twazire ikira mundu witwa kangethe riu. Tuko tukiikira na njamba iyo engi. Enie. Kuira kuraro ni kuimbirwo murwa niwe ugaga bunduire ngwenete rugamakwira na twacemania ngaigua thoni gukumbũrĩra nĩ ndĩrakwenda na twacemania ngaigua thoni gukumbũrĩra Ati walisema huwa tuiki huku. Kuja witike register mbamba. Zoso ne kara wa Madimpo. Omuthi ogeretie muno. Athekie muno kairetu ni kwendete muno. O hari ori mwana wa Ngongu gaitheka muno mami. maingĩ matũcemanagio kuma cukuru na cenanie ngiumĩra wĩra ngeciria kwĩra no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩ ndĩrakwenda no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra kanyumba gaku ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku macĩ mũrata na kuma mũthĩ we arĩtagwo nyina wa cikũ nyingĩ mũrata na kuma mũthĩ we arĩtagwo nyina wa cikũ Asante sana Jenjela jithengio muno. Etagwo kangetha twaitũrĩkĩrie nake ũcio ngwendaga tu oke ũguo amũgeithia mwĩre hai nĩtũkorwo tũgĩcokeria nake ihinda rĩgũka hau ũguo. Mũthiĩ na mbere na gũtarĩria andũ na gũcĩa biũ kabisa. Na kangetha nĩ araruta wĩra mũthaka biũ na mũtheru. Mundu witwa kangethe thengio muno ni twakena niwe Ngai wa muya kurathime ndendo ko kigeithia mundu umwe kana eri aria megugutumite ngeithi no mere ni uracoka riu mere uria gukite gwika umere riu ni uracoka muno uracoka fiu niwe turaria nawe riu mundu witwa kangethe geithia mwiroreri na uria ugutumite ngeithi umera witagwa YouTube kila kundu mitambo yothe kuria to marauga guku gurutite wira muthaka fiu makauga urauma mwaki sawa kangethe junior githugitwo ni mundu witwo Mankim na jesi yote ya Nyota School yako ya Nyota School of Music gwa gwa gathe wa Njeri Nyota. Okay kuu niguo thomagira ni aramaruta wira muthaka biũ thengio muno mundu witwo kangethe na ni wa tukenia na tugukorwo tugigwita ihinda ritari kuraihu ni na ni ugucoka biũ
Ndio tuingia na njamba ĩyo ĩngĩ na ndona mĩona wĩtagwo na YouTube by the way. Bado na ndwaragia muno. Sawa thank you muno. Ndio tuko tukigira na njamba ĩyo tuko rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwewe na njamba ya kĩnanda. Umuthi tutinamuhira atĩ nĩ tũroka. Umuthi tuoka pop gafla twaingĩra ũguo. Yes. Tony of Kenanda in the house. Maina was makonda kuona imetambo-inĩ sheria ni thengio muno mundu ũgwĩtwo Mwangi wa Boda wa Nanyuki ona enda kuona imetambo-inĩ. Karo wa Madimpo ngona wĩ thĩinĩ muno ũkenete ũgũkena biũ. Ngai wa moya kũrathime na gwĩka wega twako tũkĩingĩra njamba ĩgwĩtwo Tony wa Kenanda atũrumĩrie Kenanda atũinĩra nyĩmbo cigana ũna tũthiĩ ti ũguo o wega ta wega biũ. Yes, 1, 2. Yes, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Kenya. Aniongeze kidogo. Yes. Mwendo arusi ando makonete gugethie na njira arusi mendago makuone ina mwendo arusi ando makonete gugethie na njira arusi mendago makuone. Okay. Imagego na maitho maku otanjata tuko nagua uthio waku kengaga ta ime ria rucini. Imagego na maitho maku otanjata tuko nagua uthio waku kengaga ta ime ria rucini. Tugitigana nawe tata tutiarĩ rũmena mwendo wa enirio nĩkĩ mwana no gĩthiũ kĩndiga atĩ tũgĩtigana nawe mwendwa tutiarĩ rũmena mwendo wa enirio nĩkĩ mwana no gĩthiũ kĩndiga. Gĩtikimo kĩmaũri mawĩra maingĩ gĩkũrĩ wa waru arata kwana wa kwendia mboga. Gĩtikimo kĩmaũri wĩ mawĩra maingĩ gĩkũrĩ wa waru arata kwana wa kwendia mboga. Okay. Ati Tony wa Kenanda liotho na mondo ekei mwĩre no mũnyigĩrĩri wa kĩgenyo. Tony wa Kenanda liotho na mondo ekei mwĩre no mũnyigĩrĩri wa kĩgenyo.
muci ya mirigo ngere ngari Kenya tode mbere ya guthie Sinyage sese ninge bathi Itana isangari ketithia Kena muthonia nyukite Eterero anini thikiriria Ina kaondo thikiriria Aisekari nongo kwira nie ndirenda Kuthie nae Toinuke kwanyu mucie Undiga no kuate kundiga Onawajira yoke no nguka Oya mirigo nituguthie Oya mirigo nituguthie Oya mirigo nituguthie Seta Wa ng'ombe wa Kakamega Twathire ũguo tũgĩthĩnanagia Kinya tũgĩkinya Maragwa Akinya ngĩciria ngerie kwĩitha Gũcoka ngĩona guo no tũhũ Karieru wa ng'ombe wewe Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe Tũinũke kwanyu mũciĩ Kundiga no kuote kundiga Onawajira yoke no nguka Oya mirigo nituguthie Oya mirigo nituguthie Waigua wa ng'ombe wewe Wageithio nĩ tata Kija Iriri ya kumarikia Sakinyĩire wendo nĩramaka Ndiramenya nĩkorwo nĩndũĩ No tũkũndige Ũkahata tũthondeke nyamũ ĩno nĩĩragwa We producer ũkonyite haha Yani wahũthĩra ngimera yothe ũrarĩte mũndũ gwĩtwo Tony wa Kĩnanda. Pati Kenya niwe kuona uko ndani kana mũndũ wĩtwo DJ Pati. Thengio Fendos David, thengio mũno ndakuona mĩtambo-inĩ. Kuoneka Evelyn nĩkĩ gĩa gũkenia ũguo. Wanita Makatoni ahũthĩra hinya ũrĩa wothe ngimera ĩrĩa ya omena ranji ahũthĩra yo. Tata ndũkũnjambia igĩrĩra rĩu tuone kana no igwe igĩrĩra rĩu tuone Ahũthĩra hinya wothe nginya kĩnyamũ kĩhanage ta gĩkũringa thĩ mani. Tata ndũkũnjambia Ndatiga. omena no ũrĩaga Tũrĩaga omena mũno. Omena no ũrĩaga Akũrĩa omena nĩ tũrĩaga biũ. Ini Yes, rĩu ngũhope ndĩkũgwa rĩngĩ. atĩrĩrĩ Eh. maũndũ nĩ mega Rĩu ndiagĩũka. nĩwoka Nĩmjue nĩmekũmicĩte kũnyona. tũbiririnde Rĩu nĩ gũbiririnda rĩu gũthiĩ. onatinie mũno Eh, ta wa ng'ombe wa Kakamega ta wa ng'ombe wa Kakamega ta Monica nĩonire kanyamũ karĩa ateire Ndithemba. we wa ng'ombe Sixteenth nĩ thengio mũno ndakuona mĩtambo-inĩ. na heka ndĩrakũgeithia mũno Ĩrĩkũ? ĩtagwo Shifter wa Maria Shifter wa Maria. Nĩ arageithia mũno thutha ũyũ. ya Maria akũgeithĩtie Ndageithĩka mũno mũndũ wĩtwo Shifter wa Maria o harĩa ũrĩ. ini Ningĩ nĩ mũkenu biũ nĩ ngeithi icio. No Yes. thiĩ mũrane ndamũgeithia. Sawa, Icoke na ngeithi. sawa Legit Lucy, asante sana. Mere Masharia, thengio muno kuoneka. Evelyn, thengio. Baba Shira Dan, nimekuona uko ndani sana. Kana Elio Dikemani, thengio muno. Uyo mitambo ni rauga nekia hau. Adija Karish Karo wa Madimpo. Jetereire mundu ogwitwo Tony wakorwo agibanga ri. Ngoro ngĩtambũra andũ aigana ũna. niĩ nĩ ndĩkĩtie Nĩ warĩkia. Sawa, tũthiĩ na mbere nĩgũkĩmatambũra hau ũguo thutha-inĩ. No ndirikane no tũrĩinĩra andũ mena birthday, happy birthday twĩ na Birthday no tũkũina. ya mũico ũndirikanie. thank you Ndikariganĩrwo. Rĩu nĩ twakũra. Tony wa Kĩnanda, ndagwo nĩ wa Cycle TV Kenya mwaga mũtheri.
gũtaka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gũcanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkia-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria rĩrĩa ũngĩ igeranĩro nyingĩ mana maheni nditiganaga na gũtirĩ kĩrĩa tateriragĩria harĩ toni igeranĩro nyingĩ mana maheni nditiganaga hindi ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ cithoni ingĩ aba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene ithio tanatanĩrio na tĩri. Tani wa Kĩnanda ameanza kuchoma ati ndaĩ nĩkĩndĩriragĩria harĩ we nĩ gatishati kau nĩtwakũra rĩu nĩtuokagia mũkoriga gwa atĩrĩrĩ karĩ atĩa gũthiri ũmũthĩ tuko ndani tuko inside nĩtũcemanagia maingĩ ona regananie o marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ ĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ ĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hindi ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ cithoni ingĩ aba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene ithio tanatanĩrio na tĩri. Wapi neno ya Tani wa Kĩnanda fanyani kushia kabisa na kutaka sasa Ogoro wa Sky Cable TV Kenya kora tumurahana mwanga tayo nĩtũcemanagia maingĩ ona regananie marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ ĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ ĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hindi ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ cithoni ingĩ aba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene ithio tanatanĩrio na tĩri. Wapi neno Ujaipati hindi ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ cithoni ingĩ aba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene ithio tanatanĩrio na tĩri. Toria barua mekania kahota Wang'ũngũ kana no kwĩgũgũma kana no hana tena mũndũ wĩtwo Bernard Sumbariga na mũndũ wĩtwo DJ Pati tondũ mĩtambo na ndaingĩta bũrũri ũguo yakahota ĩgĩpati wapi nulu kamiko kaprindakia mwana DJ Pati asante sana DJ Kalishiragia mwana mũndũ wĩtwo Dasimare wa Ndũng'ũ asanteni mũkwenda atĩa na tihara nĩ mũgũcena mũtegi andũ gĩkumanda kuoera no kĩringa thenge ũkaigĩrĩra guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munyu ũgathiĩ gwa kĩmbũ ũgathiĩ mwakana ũngĩ wa ng'ombe wa Kakamega ulipata ikinda wanjĩrire atĩ wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũya mwaka ĩna niĩ kĩgũra ĩgate na cukari gatokĩmenyaga gũtwarĩra wa ng'ombe kana mũthenya nĩ mũracunda wa Maria kana nĩ ruaro etagwo Tani of Kĩnanda tũnyoni nĩ tũingĩ twakũmehe rĩoro etũrũmonyire mũtitũ wa ndĩi marĩ thutha ĩrĩ mutio eto marĩ atatũ hamwe na ng'ombe wana ĩyo nĩ timu ĩrĩa ya Kara wa Matimbo
ng'ombe mũrarĩ nake Mombasa anocaria ndino ino ya kũhenagia tiga kwaria maheni coka kwĩ wa ng'ombe ũrĩa mwarĩ nake Naikuru waka etagwo Antonio Fernando mũrata wanahenia maingĩ norekerere rĩtuĩke rĩa mũico emumagari wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi ona cukari waga nĩngũnyua mũcinga reke tũnyue turungi arĩo ai wakũnyua rĩrĩ gathuri buti gana komio wagayo wothe wĩgũka gwa Ngai Kĩgwa TV Kenya nĩndĩratigĩra Mamudi bandit eba rĩu by the way rĩu ke Mamudi nĩ mawĩra etagwo Tony wa Kinanda kara wa Matipo thengio mũno Cicili Njogora thengio DJ Mati thengio mũno kuoneka Everly njĩrire nĩ wagĩa na nda na niĩ ngĩkwĩra ndirĩ kĩndũ ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra njiarire nĩ twendie ng'ombe gĩtũmi nĩũkũreherwo irigithathi wĩiguaga atĩa tata wĩiguaga atĩa tata ũgĩtwarana na wa ng'ombe wamenya atĩ nĩ hiyo kitu nitazima yote sasa Sima Yekunyuitoke miendia sare Nagasaho gagethie sare Tadunda kũrora ndonaga Itata watigĩtio ta thikũ cibiri We tata watigĩtio ta thikũ cibiri Wĩiguaga atĩa tata wĩiguaga atĩa tata mũgĩtwarana na wa ng'ombe wamenya nĩegũkũrĩhĩte wega ũgĩũka gũkũ kagũtũmĩire bĩa wa ng'ombe wagwetwo gũkũ rĩngĩ ndĩreka gũgũthambia Kakamega ngũtware Gĩthũra iwe tata unachukua unaweka sisi ndio tuko na tupangwingwi by the way Thengio mũno ndakwenda kuoneka Everly Pati thengio mũno Cecilia Njogona wauga ngũgeithie ngeithĩka mũno tere ũngeithĩrie kinja mũno ngaitha tata ĩkũgwatĩra ũhe kiugo rĩagĩre ta kothi wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda ndĩngĩkĩruma ũranjambia tata ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mbendo kĩwa kĩnanda kuga na Ngai woma ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mendo kĩwa kĩnanda kuga na Ngai woma kuna mtu anasema ako single ati ako single anasema ako single na anasema uko sawa by the way anasema anaweza taka ukuwe na ufaduno wake ndio hivyo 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 Nocio. Rogano njogo oyoragia Ugakĩarĩ ũindũrũ methĩnjo Ageni moka metirie ngũkũ Irigũra nyenjera nĩwe kũgwa Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mbendo Kĩwa kĩnanda kuga na Ngai woma Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo mbendo Kĩwa kĩnanda kuga na Ngai woma chezeni na shares na dance tafadhali waminu Athikĩrĩria haha tata rekiatia ũyũ no rĩu wega
Orondara ikandua gaku Ekuma muthi tumia ndarageja Igara kufuria wanandeithia Yeteithia ndwenyu niende na ndwaitu Ora jambia oi ora thukiria rito niguo meno Yea ngombe kugana ioma Ora jambia oi ora thukiria rito niguo meno Yea kinanda kugana ioma Jose wana ikurugegia na mwaska mwana thegio muno Chemical Capri. Okay. Ni moja ikama mako katikata tuko present sana wito. Lago shono wa wito. Ado wena ki usokererie ki Bueno. Itanora Orondara ikandua gaku Ekuma muthi tumia ndarageja Iragaduria wanandeithia Yeteithia ndwenyu niende na ndwaitu Ora jambia oi ora thukiria rito niguo meno Yea kinanda kugano ioma Tata Kinyano uraguo Tamakata ni orario muno. Ndakwera mundu wagwa nawe thio. Ati o Kuoneka ibali. Ocio Wewe no. Sasa ima kuoneka. Ati no Naona kana ngoini baine. Kwa wana motwara ne wega wewe ndio mogithira kuna Las Vegas ri. Na kiaga thina kore na ikuruke nyumba. Unique Safari kore wa kere yethire aguo. Oguo Ola Mando wako iga goita maithari Ikonyona na kuwa cigandugu Athie gwetha ndatari na kĩgiho Ĩkũremwo nĩ gũkwĩra ume thiĩ Ona kuona niĩ no ndĩgere ngero Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Ala Moja ile au akaidia tato ni wake na damono toni wake na damono wake jamono wesoni moja na dakara wa wito hale dikaze. ndagĩthĩka Ati hapo sana mchele tunayo toni wake na na. Ala Wendo wathi oguo. nginya hiki nĩ mũbange No kinya toke ciuga cigana ona rĩu. Na kinya toke menyua imini ndubia. Ala Ukoje mchele Atuĩkire kũrara kĩrabu Kamewe Atadie na mbere. Wanaona kawenda yenya muno. Wekira kũrara kĩrabu Nacio ciana ikarara kĩongoeka Cinjũragia niwahothire kũ Ngaconokangaga wa gũciarĩria Tũgakoma nawe ũgoka kĩroko Ũkĩnungaga ũyũnyuaga kwarana Ũkĩnungaga ũyũnyuaga kwarana Na menye totirago tiga togethie kuria guo mwana wa Nyandarua tariki 10 kwa mundu Elizabeth Mwangi. Nĩtũgũthiĩ Turathie muno. Ala Atuĩkire kũraraga kĩrabu Nacio ciana ikarara ikĩongoeka Injũragia mami wahothire kũ Ngaconokangaga wa gũciarĩria Tũgakoma ta tũgoka kĩroko Ũkĩnungaga ũyũnyuaga Atĩ ũkĩnungaga Tayo nyuaga kwarana. Gathuri kui Snap. Enyewe. Bodo za DJ Pati Tegio muno kuko ni Pati Mtaka Monica wage tekina Elizabeth Mwangi kanyamu kamote manyamu kasari bodo ito Rose Fraser. Shiko sani bodo weto wini jambi modenya wa bodo weto sakata mto alisinifu wa Tegio muno wili kia indama. Damsi palu wajo ikendra kuoneme
tiga gutigira mwana au tokinyete twirerete na thina kuma twathitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ aguo kĩana mũigua ciambĩnjire kũmatha kũrĩa na kũnju tũtũirio nĩ kogoyo ya igwa ĩragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo atũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũka cana kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na ũhiki waku ũgatwetĩra twendwa Sky Cable TV Kenya tũgoka tũka live stream tũgeka live streaming ithaka biũ ta rĩu twandaigua rũrahikania rĩ ũcio wĩra ndũgagĩtũhe nĩngũmũhe ĩni na mũndũ na kaũndũ gake kokesho no gothe mũgatũhe wĩra ũcio ũmwe wa Sky Cable TV Kenya nĩtũrutaga wĩra mũthaka na mũtheru biũ kama uko hapo tafuta page yetu pale Facebook watũtekia weguo nĩtũkorwo tũkĩkũnyitia wega na tũkorwo tũgĩtũnyitio na iwe twende no matandũgĩire mũhiki ũgũtinda ũgĩtheka hau ũru waku nĩ mũhaĩ njuge ũrĩa warotete niĩ gatũ-inĩ we twairi mũthire no tukũna mundĩko wekũna rigitũ ciarigicanĩire ũthoni akĩrwathiĩ na mbura yure mũrinde makinya harĩa mũkayũka thĩinĩ mũndũ mũtu yethe ajenga maitũ athiria itwanakĩano ũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ ũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutithio kĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga ũcio ũrarĩ ũyũ nĩ worarĩa show-inĩ ya ũmũthĩ wĩna DJ Peti wanasema unatoka moto ya ukweli si ile ya mchezo kwanza ya tisaidia Canada wakiona Canada wanadhani uko Canada waambie uko Kenya ala ũtũũra mũritũ nĩ rũrendio njokera rĩngĩ njokera rĩa gatatũ atĩ inua mũtire mũnjĩraga ngweterere ũrĩkie cukuru ũke kũhikania ndiretĩkia maitho makwa kandi no ndio ingĩũranjĩtĩra nĩ ũrarika ndiretĩkia maitho makwa tata kandi no ndio ingĩũranjĩtĩra nĩ ũrarika yoike no hanimuni ũmenye tũgathiĩ nawe yoike no hanimuni ũmenye tũgawewe enda ũkaorewe atĩrĩrĩ kaĩ ũmũthĩ ũheire andũ kĩhatiyo njerũ nayo na rĩu ũcio nĩ ũngĩ ũcio ti kuoneka nĩ ũngĩ endaga ũcio mereka mũtema kana mereka nyamu andũ arĩa me njarumi mationekaga nĩ thahabu atĩ tata nĩ wageithio nĩ ndageithĩka mũno thengio wewe karama ndivyo salimia ile timu sana sana ikamande nĩanjĩraga nĩ mwanagwo kwĩna tata gwake hwainĩ ngakira gĩtũmi nĩ mwanagwo kwĩna tata tĩtiũru nĩ wakinĩ ala unatoa yoike no hanimuni ũmenye tũgathiĩ nawe yoike no hanimuni ũmenye tũgathiĩ hapo ate ukao hikie netani wake nada ũcio nekuoneka nakekuoneka anakepeleka nyabono ugaterere ala wewe gwitũ tihoire kuo kila mtu ako nayo kwetu Njeromi nĩmathiĩ makahike ona o rĩu mathiĩ mahinge Bigness asante sana Samken Odhiaka mũthengio mũno Kesi wa Tona asante sana Simon HBL no tũrekũinĩra happy birthday ũmũthĩ baba witũ Simoni nĩ akinĩ kũmũ
Mogoda andiore keke kerumaga muiyuia na kana naithanoa Mogora tiengati nietata tomaguru na kana naithanoa Mogora tiengati nietata tomaguru yoike no ane munio mungeta jina yoike no ane munio mungeta jina wewe Wadikendaga asante sana mbele wako takaona ugaanza okera nake kuoneke marina kauga goko watata wakangira ethegio muno muno mwekete no kurega gucira ucire muregire ma mene pote mama jone ndocite oneke kuoneka wendona ndocite hadi nitondikenaga wewe jaona shia yako hata moja akishia tafadhali Sande sigega Te kunene tateri wa kioro Yetigane ka hindi kirea Te kunene tateri wa kioro Yetigane ka hindi kirea yeye hana jogona thegio muno ndakuona imetambo-ine Wanjuki MC James akauga ako ndani sana moto sana asante sana ni moto yo asante sana akauga hiyo sauti iko sawa nice voice ocho ni modo hana jogona thegio muno kuoneka itu nuwandire modo Nitega kuria na kujua Kaingera sakwe mwe kuria thika Ciana ciakwa itingĩrĩa na kanyama Urati maguta ikĩnjua maĩ tigananie Nĩkenere hakwa nĩora Ngai etenete maitũ ndũngĩtonga Ikwĩima ngwendiga ikĩrĩa ng'ĩangĩ Mũtũrĩre mũkuĩ wakwa nĩora Ikwĩima ngwendiga ikĩrĩa ng'ĩangĩ Mũtũrĩre mũkuĩ wakwa nĩora niwageithio kabwake mama Ala kabake mama onake arauga sauti iko sawa kabisa akauga moto kubwa thegio muno mũndũ wĩ Johnson Young Ngai wako yakũrathime na nĩtũragũbatara kũndũ gũkũ wewe weni Wanjuki MC thegio muno mbere wa mũcamba thegio kwani wĩna mũndũ wa Valentine Aca ndirĩ sawa hena mũndũ ũrakwenda Ndĩretire mũcemanio na ndĩrakinya tene Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi twanenana Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuaneana Thigithanĩtio ngathigithwo nganota kana Thigithanĩtio ngathigithwo nganota kana Ndikwĩtana niĩ ndaiga kabwake mama Ndĩkabakio kabake mama mama Maica maya matũ nĩndĩkuona ta manema Karĩa karena kage kanora gĩtoni ndirĩ ona kĩ Ĩkĩo ndaiga gĩkabake mama Wewe Mũndũ wĩtagwo Kisiga thegio mũno Jeni wa Jeni thegio mũno Kamwasa Sanje Mtomkitu Mwanake Rũgũra DK Gĩcaro Peris Karanja Githiri Kanyata Peti Mũhambo David Sonia Mũirũrĩ Aisonia Shalan Kajai Dante Eze wangu wa Bengondo John Charles Van Kagethe Junior Magi wa Shira Ibrahim Wambae Maksari Nyambura na Mũndũ wetuaje Ũndũ wa Chita Monica Wagetegera Karibuni sana thegio mũno nĩgũthiaga na mbere na gũshare poster ciakwa na gũshare live ĩno yakwa thegio mũno o mũthenya wa Thursday ndĩmuonaga nĩ mũingĩra Ngai wako yakũrathime
agake Igane eno eno aku Eswiti ndio ingeretake Igana na maragie Niende pura mate aku Wehanjarire hanjiku Wewe Ala Atia kwa kunyorokani Ni moko makuwe tata Ona kirato ya kwa gutaina Ando magagutambura Ona kirato ya kwa gutaina Koni yangi ya gagutambura Igana na maragie Iende pura bate aku Anjarire anjiku Igana na maragie Iende pura bate aku Anjarire anjiku Asa Ala Matuatigana na maito Wende agake Wende agake Nadire naigua kunyota Wenyu agake Nadire naigua kunyota Etigana na maragie Iende pura mate aku Anjarire anjiku Igana na maragie Iende pura mate aku Anjarire anjiku Andothiokani Mwekena gikena Emekia mwana wandigoe Akigiamuka Nire babai Nire maito niarata Emajiarire na magekua imuyara Etigona soso wito agaku Sandera na thina ni kinya ndaigana Ire wake ni munene ni kamuri hanake Ngai baba Utaithie niso Ataithie soso agaku Akunga kunga soso agaku Ire wake ni munene ni kamuri hanake Ayumai Ene endere nakite Motumia kwa nituitara Karadio Kaiye baba Otaithie niso Otaithie soso agaku Akunga kunga soso agaku Ire wake ni munene nino wewe Mtoto wako Atekalia ni wako
Yena keganithia Nakuenda na wajiko wa sante wacha kuharibu wewe nani. Kwani wacha dada chicken. Gekekeire gakakaire tu mami Sasa kama hiyo moto tatu. Ona eba nikakiwa na ngani ngani dia na eba ile. gakakaire tu mami gatire thoni ĩrĩ nĩ rita rĩa kana mũndĩamĩra ndakarutwo mĩtugo Leta dik monene. no ng'ombe ndakarutwo mĩtugo ĩnĩ wa ng'ombe kerwo toni kangata gĩthitima kerwo toni wa kĩnanda gĩthitima wa konokere Yena keganithia Atetani wake na dada keiho na koko. Osha ni adio dike mandi. atĩ ndũ Keiho na koko. Tani wake na dada. ala Ala atetani na kina dada keiho na koko. Wai wale kolo keu. Sivili wajiro thangia mono kuoneka thangia mono Elizabeth Mwacha asante sana Alice Mayana asante. Saita Sirango nimekuona uko ndani. Fanyeni kushare nyinyi. aga mũndũ na ũkarĩ ona wega ona ũru wake na ũkarĩ ona ũru gũtirĩ atĩ ũkarĩ igũrũ ndũkakuona ta wakĩherithia mũno nĩ tondũ andunya nyendete ona ngerongi ona we gatunyo endete ũtigũ kĩrĩra irio Ate wewe wa mono na ukare hona wega. Kuonekane waigua. Fomu ya Valentine. atĩ ndũ Fomu ya Valentine. Nĩguo ndaĩrwo ngwĩra niĩ. ũcio aratongorio nĩ roho mũru Ũcio wauma ũguo mũhũrĩire thimũ direct. Ndakoragwo mũkora ngĩti-inĩ. gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno ũtakũmenya tondũ nĩakwendete mũndũ gũtiragia arama wega akĩhoyaga kũhoera wega mũndũ gũtiragia arama wega akĩhoyaga kũhoera wega aiaiaia niĩ toni wakĩnana ndĩkwendete na ngoro yothe aiaiaia niĩ toni wakĩnana ndĩkwendete na ngoro yothe Mara wa Madimbo. Salimia na ngom sana. njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩthambĩria indo narwo nĩ kũrwaranagĩrwo ĩ ndakũrwarĩra menye mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru Oi. ũremetwo nĩ gwĩthambĩria indo narwo nĩ kũrwaranagĩrwo ĩ ndakũrwarĩra menye mwega aiaiaia niĩ toni wakĩnana ndĩkwendete na ngoro yothe aiaiaia niĩ toni wakĩnana ndĩkwendete Kaina terere. Iguaga ũru wĩ mũrwaru. One metone kujua gathuri ngui twende. atĩ gathuri ngui Andekore kia tũrarĩ kira mena ũrĩithĩra andũ rwĩmbo rwa birthday wewe. no tũkũina ũmere matige kũhũrĩra thimũ Kama wa Esther harĩa ũrĩ geithĩka mũno mwĩna timu wa Esther. amba nĩ
Etondo dioi kana no kamuisi kana nekagarurire ate kana nekagarurire tata mere mere tu mere imatige mere mere tu mere matige kujua gathuri ngui ile time nilikuwa naitwa tata, umesikia hiyo sauti? wewe Ataposemania bypass no kuoneka Evelyn Allah oya ndege ya thaa ici nĩguo kinya rakinya tondũ aumĩte Eldoret. anachukua anaweka anachukua anaweka wewe etagwo Tony wa Kĩnanda na ũguo nĩ gwa Cable TV Kenya. Nĩ muona ũrĩa tũtwarithia wega, tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie twatigia rwĩmbo rũmwe na nuthu, rũu nuthu nĩ rwa birthday. Ĩni no angĩkorwo wĩna kaũndũ hau ũngĩenda tũkorwo tũgĩũka gwĩka live stream, nĩ twĩkaga maũndũ ta mau ũguo na tũkamwĩkĩra kaũndũ kega biũ na gatheru, kana nĩ ũhiki-inĩ kana nĩ birthday-inĩ, ũndũ ta kũu guothe tũkaga mũno. wewe uratũire ugago rĩa ũnyendete andũ a thakame uratũire ugago rĩa ũnyendete andũ a thakame ĩno nĩ mbumbũrĩte ũcio wendo haku nĩ wendo habaku ĩno nĩ mbumbũrĩte ũcio wendo haku nĩ wendo habaku ĩno mũitarĩ kĩndu kĩndũ rĩ bata na niĩ ĩno rĩrĩa ndĩmia wendo moto moto ũkamumunyania ĩkũmumunyania tata ũkamumunyania ĩkũmumunyania Munyo. nĩ wendo rĩkũ ũnyendete naguo rĩrĩa gwĩ korona nĩ wendo rĩkũ ũnyendete naguo rĩrĩa itarĩ kĩndũ wamenya reti-inĩ iĩire mbũĩ ndũnyimaga ikuhĩ Shindwe. wamenya reti ĩkuĩte gũkua ndũnyumaga ikuhĩ Shindwe. ũkamumunyania ũmumunyania ũkamumunyania ũmumunyania Franco Moika Baka wa amecheza kaya ya big up sana bro. Kuoneka Evelyn Karona Dimpo Saibo HPL. Nene masha ya kabishi molejo Saibo HPL. Happy birthday. ala Allah. zĩndĩmwandĩka mwana kanini Maitone anjĩraga kũratoni kũranga na ihenya gĩtũkanirithio koro mayo maitũ witũ ndikamwĩta ndikamũhotengũra ĩmwĩtagia nĩwanyoneire Ngai yakwa ya keri nĩ Ngai mwega wamũkĩri magongona matũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ imwene nyaga gĩtũoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya athuri thai gĩtũoyaga tũkonana tũithuothe kuma Kongu nginya karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira nyamba cia itana gĩkamatimũ rũrũagĩra nyamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya nĩ acio maima na birthday Aya sawa. Nĩ mũndũ gwĩtwo
Ndio Simon HPL kwa hapo na mowe. Ateo. Simon HPL. Nikitosema ni awe wa maka. Simon Dakora na dana. HPL. Osiona keko Abotige. Aya corona bathi. We. Ndo tangeciria kana mari bathi. Ahorera rwembo rwake ndero ina ndagika imwe. Ni ura ndimwendete. Ndo tangeciria kana maciarĩtwo. Simon kwihoka ni waigua mundu waku uri arauga. Aya nio mamuthangagira inanda riria muraina na moigua uria mararia ati mutiaciarirwo. Sawa sawa. Thakira mundu wetwa Simon HPL happy birthday. Happy birthday. Ndio warega nginya nyine nĩ mboro wake ona rumwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simon. Happy birthday to you. How old are you now? 86. Haya thakira mwana wa Wambui. Wambui ni fan munene muno wa Sky Cable. Ona ndiramenya kuria athiete umuthi. Mwana wake na happy birthday ndoko ina tu Wambui. Tafadhali. Happy birthday to you. Happy birthday dear mwana wa Wambui. Happy birthday to you. Nĩroingĩra wega biũ na Simon mĩtambo-inĩ arauga nĩ atĩ matiranũmia keki. Nĩ ũkũrũmĩrio na kuu ũrathi. Nĩnjũĩ Simon na kuu ũrathi no nginya arĩkũrũmĩria keki kuo. Simon nĩ akena mũno haha na ngũkũra nĩ ũrĩa wĩnĩtwo rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mang'ang'uri. Na Jeshi. Jeshi rĩrĩa rĩ hamwe kana rĩrĩa rĩ mũng'etho. Ndikũrũina. Tiga kũruta wĩra ũtarĩ waku. Ndikũrũina. Ndenda korwo kĩgeithia mũthikĩrĩrie mathaa nĩ mathira tondũ ndũkwaria rĩngĩ. Ndikwaria. Ta mageithie na maua ucoke rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Coke rĩngĩ. Thank you mũno ma fans ma Sky Cable. Eni. Ĩtagwo Tony wa Kĩnanda. Na no niĩ tu ndĩ Njarũmi. No niĩ tu Kadere handsome ĩ Njarũmi. Oi Ngai. Kĩnanda tata ndũrekeria ari. Ũimbire ndiawĩra imbaki. Mathaa mathirire Tony. Kĩnanda ti mami kana baba nĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩ haha. Gwitũ nĩ kũnene mũno hakuhĩ na rũcinĩ. Kĩna ũru nderwo ndĩyarie nĩ ndarĩkia. Mero ũrĩa wĩtagwo Facebook na YouTube. Tony wa Kĩnanda Facebook, Instagram, kũrĩa kũngĩ YouTube. Nĩ nyinĩte nyĩmbo karũndoe. Na nĩ wega ũngĩ-subscribe na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo mwega. Na nĩ ndĩrĩũkangaga tondũ nĩ wanjĩtia mwĩroreri wa Sky Cable. Mwaka ũyũ nĩ witũ wa gũbiririnda. Na tũgĩe mbia. Hau hambia mũno. Hambia mũno. Ĩni biũ. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wee ũrenda kũmenya mũno makĩria ũka-inbox. Sawa sawa. Nĩ wakorwo ũkĩrĩkia. Wee ũrenda kũmenya mũno makĩria ũka-inbox na ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Heana namba. Na tujasahau naolewa unaoa. Haya heana namba yaku. Nĩ ũndũ wa tũwĩra tũngĩingĩra na hau ũguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa wee ũrenda kũhikania nĩ 07 724 26 5594. Haya nĩ namba ya mũndũ wĩtwo Tony wa Kĩnanda. Na no ya M-Pesa. Yainaga kĩrĩa-inĩ maruga-inĩ mothe. Maruga mothe. Nginya irabu-inĩ guothe kũrĩa angĩtwo nĩ athiaga kaina. Tau ndaima haha ndathiĩ Kayole Junction. Ũngeithĩri kama wa Esther mũno. Ngai wa mũya kũrathime na wĩka wega. Twagwĩta rĩngĩ ũgacoka baba itũ. Nĩtũkwendete mũno no aruta wĩra mũtheru. Haya gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Nĩkĩ kaingĩ mũririkanagia no mũrigwo gũkũ nĩkũ. Nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Tũkorwo na tabarĩra teyo muona. Mũgithi o mũthenya wa Thursday. Wiki yothe nĩ ũkorwo na tabarĩra ingĩ ta Sama wa Wendo. Yani ibindi iko nyingĩ biũ nyingĩ mũtingĩhota gũcinina na ikoragwo ithaka o ta ũguo muona mũgithi wa mũthĩ wa hana gũkũ nĩ gũkorwo kwĩna mwago mũtheri.
Nindakena muno muthikiri na mwiroreri ni undu wa ko tunyitane nawe kumenya twanjanirie nginya kihingo ria tuthiete kurikia. Ngai wa muoya murathime na mwike wega amuturie. Ngai uroheanaga bado ndakana muime muthenya ono umwe ature amuhete nyingi biu ni undu wa guthii na mbere gutu support na onawe wi hau kinyiri murata waku ndumiriri uhoro wa guku gwa Sky Cable TV Kenya umerera twikaga umerera ukona tabarira thaka kila kindu. Ihinda riri ndiracokia ngatho ngithie kumira mutikariganirwo ni kwirorera tabarira irafuata. Ni mohoro marafuata ti tabarira. Mwirorere mohoro nimo maroka kuingira ni mona ni mathaa mathemwe tuko tukithikiria mohoro kuma gwa Sky Cable TV Kenya. Ndukagerie kwenyenye mitambo wikare o hau o uwe muikarite hau ndiramuona mwi hau akuoneka mutikaume hau amire macari na Saimo inyuothe akarwa madimpo umuthi muthikiri mohoro guku ona rucio na hindi wengi tucemanie o muthenya wa Thursday no mande ningakorwo guku ningakorwo ngiuka kogo turio hamwe ti Thursday ru ndire mwiraga ndiukaga Thursday Monday tuko pamoja. Ngai wa muoya murathime na mwike wega. Kwaherini na wapenda bujubuju. Kwaherini. Akiria ndikiri na kyo mama silu nigia kuri ciana ciakwa Munyeni wenda gatana ndoga kengeta tanguku.